Mutumia no agee na riri na murimu tugaga riri toxic shock syndrome. Na nikio monaga riri tuiretu e. Kwanja tu tutakinyitie miaka 20 20 joka na thi. Kagia period rimwe gaturo nginya akaringika. Ni toxic shock syndrome. Okay. Kogwo ni possible mutumia agee na kurio ni mutwe na kurio ni ciega na kurio ni nda yake anda na kurio ni munyiginyigi na hare yake anda raba sacro. Riria na periods. Ah, okay. The estrogen icio iguaga I homo ni icio iguaga I cienda go igathi cigananite itangia cia ngari. Gear number 1 FSH, gear number 2 estrogens, gear number 3 luteinizing hormone, gear number 4 progesterone. Imwe gehatari yangia icio ngari odigithi. No tuhuthira wet wipes. Wona twathi. Asha. Ko utugaga ni kwa ngai, ko gutiga thambio na kindu na gutiga ngirio na kindu. Nyenda kumoria atiriri. Indo iria iciaranaga muno ri na ciendete gwika no guo muno ri ta mburi kana tuthungura ri. Shikinyaga ri gwikira wet ones. Itikoragwo. Borire ikinyaga ri gwikira tissue paper. Na ni gwiciarandire hari kindu gitagwo cinnamon. Cinnamon ri ni tumaga mundu akenereruke aikare ni donaga akoragwo ndi mukenu hindi ciothe. Na ni gukena na chora ri tikuria kwa ku pretend. Ni gukena. Kinya ngoro yakwe yaikaraga ingenu na ngenda andu. Cinnamon na ngita cardamom. Cinnamon na cardamom. Okay. Ndako gethia muno mwiroreri wa kirathi gya karo kinyugo maura uri nja wa bururi kana uri thiini wa bururi tuga kunyita ugeni muno thiini wa tafarira ya umuthi ya kirathi gya karo kinyugo maura wa mbere ni gugucokeria ngatho ni undu woguthiite na mbere gusubscribe uka like na gashare content ito tuga ugeni wega muno tondu iyo niyo support iria nene muno ukoragwo ugitungia session ino kana channel ino ya kirathi gya karo kinyugo maura gura hindi ciothe unginyona hagitini giki kya blue umenye turi na dagitari Inyathio Kibe dagitari wedete muno no kenda kumuthikiriria na kaingi ni tukoragwo tukiamukira feedback yaku na ciuria nyingi iria ciumanaga na topic iria tukoragwo tukiaririria nikio muthenya wa umuthi ndirenda ngoro ngicagura ciuria cigana ona kuma kuri we mwiroreri iria wandikaga hau kiendaini wa video wona twarikia ku discuss kindu na dagitari no kakorwo wirigireire aja again new dana mwandikira ngamwira tuona na dagitari ringi ni ngakorwo ngiaririria uhoro uyu kana ngoririria kiuria kiu nigetha dagitari akuhe aja yaku koguo twina ciuria cia mbere iria tukwamba gwika muthenya wa umuthi na nituri ukaga haha kaingi na kaingi nigetha tukoya kiuria giaku tugakiuria dagitari na agakorwo agigucokeria koguo karibu sana nini watafarira ya umuthi na ukiririkane ati kirathi giki tukoragwo turugamiriirwo ni Brico Homes Limited ririkana ntukoretwo tukigwitira migunda iri kuria mwena wa Kamaki Siroiro migunda iyo ndirakoretwo ndakuonia video ine ngakuonia nginya uria twirega kuiriga na riu nitugute mafarafara kugatagate kundu kuu kwi mai na nginya ni kuri ditima na niyo kiwe mwena wothe wa Ruiru ni kundu gukurite na jirane na muno na no ugure migunda iyo nigetha ukorwo ugiaka mucii waku kana wake nyumba cia gukomborithia no ugure nigetha wige nigetha ukorwo ukiona area iyo o uria irathii na mbere na kwigariura ni undu uhoro makiria aranĩria na Pauline wa Brico Homes kuhitukira 0721077077 rĩtwa rĩakwa ni Karo Kinyugo Maura reke rĩu tũnyitanire na dagitari Inyathio Kibe nigetha athiĩ na mbere na gũtũhĩgia tondũ tugaga rĩrĩa tuohega nĩ tũhotaga gũtua matua marĩa magĩrĩire na mũno makĩria harĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ ũhoro waku niĩ ndĩ mwega mũno ona niĩ ngenete mũno ndĩ mwega Karo na ndikwĩrĩga na nĩ ũrongereire kiro ĩĩ ndĩrongereire tũngĩtwĩrĩ ndagaragia gũtũnyihia no rĩu nĩ tũraikarire ĩĩ reke tũikare thank you muno they made you very beautiful thank you daktari you are full cheeks ĩĩ hapa na hapa ĩĩ mena yeri na gũgacaina thank you Kei nyambe dute the jo todu guku turiri ndiraigua miako na guku twambe tutige kwaria ni undu wa miako kana to ehu ni tuthie tu na mbere thie na mbere ii nao ni makubia na ithie todu ni wa mera kwi miako iragu kwi na miako irakwo na kwi na mburi na kwi na ngombe na kwi na tugui na kwi na ndu na guku riu koguo ri no gutitakuga ati tutikucokia ciuria
Karo wajulie shuri ya negushokia. Nao ginya igikuri ya oro ore udagitari. Eee. Nao mbreda ato abeto gushokeri ya gado. Nudu wa hedishio dhe kukoro wibili ngo koro kia riria muige. Kuhitu kiragoku neda ine o ginya gia sheshen ili ikora gotoshi itaga mainstream. Nudu wa wiru teriusho nige edha muige ugadhi inabire na kuhiga tuka ugani wega. Thank you muno. Ni dana kuira atiriri karo. Mm-hmm. Jogu didika wona na miguonko. Mm-hmm. Ni munyago. Mm-hmm. Kashoka akakwira atire na gukwanyu murangare ni kuri tiri na ni gwathondekagwo tuhiu twandothi na ni gwathondekagwo rweji rwa kuruithia ai gwathondekagwo matimo na ni gwathondekagwo atikindu mugikwi wa toy guthondeka metallic na ri ndathomaga university ndathomire horo wa metallurgy horo wa shuma kogwo muranga ni kuri shuma Na shuma isi ile, onadreliro na ila exporto. Mm-hmm. Teli usi okagiru na ado asha ina. Uh-huh. Maga di maga dhodeka dhani. Uh-huh. Maga shoka maga tuedeli ya dhani isi okoromono. Uh-huh. Haya. O kumagwe kire ya gito? Kumagwe teli gito. Uh-huh. Nore ule modosho eta wa moturire. Uh-huh. Kuhuwa kekwadi yao ni modu edethi. Uh-huh. No edethi ni kugate. Ejaga vio, onagwe ya dhini dali. Onagwe ya dhini tu dali. Uh-huh. Riko guo ri nigetha ndagakue gatiri eh oh na nigetha uh-huh. na nigetha riri na nigetha eh ugi ucio wake na temperature iria acina gatiri na cio itikamenye itikamenyeke riu ri nake muturi akua technology wege igithira aha uh-huh. riu turehagirwo tuhiu mhm tuyo twa shaina tunikangaga mhm tondu ni recycled metal mhm uh-huh. No idu ni tole original meto. Dragalia kugate, dragalia kugate rere. Dina original knowledge ya gikuyu. Dina original knowledge ya dawa. Dina original knowledge ya pharmaceuticals. Dina original knowledge ya obstetrics and gynecology. Riu ri igya kwira andu ri guhia no mugikuyu ucio eta umuturi. Ugutura. Riu ni wega rimwe na rimwe ngauga uria njui. Na tondu ringi ni kuroka marigitari mangi maragithoma githomo gya kiriu ri makanikosoa na magoka haha ungienda wega ri karoreke nguire igiaria uru ri we nawe aria wega aria merorere niguo aria matuario niguo aria maigua yes yes koguo ni nyenda gucokia ciuria iria ndorio na njokagia mugwe otuko ucokagirio haria okira Kogu wajulia, okira wajulia ngashokia, okira wajulia ngashokia, uria. Ya, thegi muno dagitari. Ritu na shuri itika nite, todu ni mauduma igi muno dagitari tuwa na aria haha. Mauduma tiga nite. Kogu shuri ishi igo koroshi umeta kumakuri tope kitofauti. Na nilagatu kwa otugisho keria muiroreri. Kiuria kiabere dagitari, nturiga kukoro haha, tokari uhoro wa mirimu ere ya ege hutia jira yoshi ya ria mutumia. Na nilige kinya ginya tagu shogiri ya mutumia kuruarama kiria hii. Yage mwana kana tugane na mathina mangi makiria riu tukiaririria horo cio hari mundu wokira ukienda na akiuga dagitari please hede ngire tutaririria makiria uhoro wa murimo wa PID no tobiriria na gutura PID ni murimo uriko riu ri na hau gwabiriria na gukania tumia hasa aria maragia ruthio mirundiraria tondu mamenyerete kuga atiriri atende na kayuti yae UTI ni urinary tract infection Uri ari wajuria ri ni PID na hari ungi twenda kuga atiriri sexually trans STI STI UTI na PID okay na urinary tract ni mwena wa mathugumo no thiragira higoine ungigera haha na atumia ingi mumenyage geography yanyu ri mumbitwo ni ngai anatomy and physiology of a lady twabiriria na hara rugongo Hale ya gaklit. Tuwa ikuruka hauki ya daha madhugumo. Etago urethra. Tuwa shoka toko kare ukega ini kia mutu mia kerea mudhuri na siya na mashiya ragira. Uli na kuna kule ya gurumori. Nego kire kule ya bata mune neo keraga. Kogwa tumia li. Mwalika kwa li ohoro wa UTI. Murali ohoro wa haha madhugumo. Haha rogogo. Lira murali ohoro wa PID re ni pelvic inflammatory urali ohoro wa nyugo yothe na fallopian tubes okay na ovaries
mirimu ta ki cysts blocked fallopian tubes riri ya gonorrhea syphilis mirimu ya kona na kimwiri twitaga STI ya nene hari kuhianaga ta ya hia ta kwahia ta kukureto ni riri ni mwaki inflame inflammatory flame neke ni ruriribe kugu hadu angikana tariu mudu angithie kuruga ri agerwo ni maguta kana ni mai haha ri amijukirwo haha ri no hagie na maturatu niguo kana no hagie na mushita blisters this is an inflammation okay. Inflammation kugu okay. Pelvis ni ciega iria ci hathe wa mukonyo okay. Na siruwa ugorwa hali ajuri giyaga. Okay. How no hetakwo? Pelvis. Hathi yete ginya munyiginyi? Munyiginyiki. Wanadudha. Okay. Hali ikuwero. Kogu hadwa uhagika na hana tahagero ni mwaki. Kiru ubera kia mwaki. Kana oruro narurebiru wa mwaki. Ni hatuika inflamed. Okay. Pelvic ni haha ni ilieno. Kumamu konyojo kanadhi. Narugo ugorwa hau hagia ajuri. Okay. Ushoka ginya munyiginyigi wana kianda haria twitaga lumbar sacro guikuruka haha hothe niho twitaga pelvic kuikana ge na murimu kana mirimu ri esrecia colae gonokokae idota glagadenerera idota trichomonas vaginalis no ria commonest ni esrecia colae e colae na niwe tumaga ginya kaingi kaingi ugikana iwa mundu ni agea blocked fallopian tubes ni esrecia colae. Okay. Uisho nisho tutaka siyo the pelvic inflammatory disease. Na kwa guwari, that means ona sexual transmitted infections agonoria le, asevirisi le, agadenera le, e colae isio le, a trichomoniasis le, a merimoyo the ebiaga na jirayago siyarari. Pelvic inflammatory disease. Okay. Murimushu wabie na kuhudhini. Yakoro ni no wabie kule ya nyogo ine ya mwanare. Uitago endometritis. Ni kuwalele ibuka. Ni kuwagiru wane mwaki. No mwaki ni washoka weka atea. Wahora. Okay. Umatura tumashio ni mo inflammation. Okay. Uduke kukukere tuwa neke ni flame. Okay. Kwa guwele mirimweo. No ireho ni modrume. No ireho ni kuwaka hygiene ijaga. Mutumio tena hygiene ijaga. Limu ona kedo simple. Ikora kukuku kukuku wadu ini rita stafeloko kazire. Ona kedo simple ta kadidari. Nogi tumeku hiyane ta kwa hea. Okay. Pelvic ni area. Inflammation ni kuhea. Disease PID. Yes. Koguo. Merimu ona akona na kemwerere ni pelvic inflammatory disease. Okay. Dalili cia cio ri ni kuona giko gikuma na njira ya uciari giko kiu rimwe no gikorwo gikinunga rigi na rigi ni ukuigua ruo mukiona na kemwerere na mwendwa waku rigi na rigi ni ukuona mundu uyu ona ikarite uguo ni araigua ruo agithukuma ri tondu atiriri karo reke ngwire nawe uritie kiuria uthikiririe ni possible murimo uma kwa madhugumo ri UTI ri upromote ke otuike PID tondu ikire o hau akire next door neighbor ugo ne haru tugaga atiriri ate ona kwa your neighbor kungigia thangari ri kungikorwo na giko kwa madhugumo ri tariria mwigiragia na tissue paper ri na hena kiuria kiu gia tissue kugie giko kuu kwa mathugumo ri no gicoke giko kiu kinyururuke kiingire kuria kianda yuke guku kwa thuri na kwa kuona mweri na kwa guciara nakuo riu ne atuika riri nita ku graduate UTI ne a graduate atuika PID okay. Na leo yatuka PID ri mushoke mukome na mundu ri atuike nake angithie na mundu ngi ni kumugwatia ri ri agituika sexually transmitted oh okay koguo
ikoragwo ithombocanite. Okay. Ndagĩtarĩ PID ya rigitwo rĩ, kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩhumo kĩaguo rĩ, mũndũ nĩ ahonaga na akahona kaimana. Mũndũ nĩ ahonaga na akahona kaimana tondũ nyingĩ ciacio rĩ, tiga PID no ĩkorwo hihi virus. Ndũĩ? Ona mũkingo nĩ PID. Mũkingo rĩ, ni sexually transmitted infection. Na guo ri no ukosaga inflammation flame kundu kugeretwo niki niki mwaki no riu ri kwana hona ri no kuhone okay na thiku ici ni turahota ona guthondeka PID ya virus tukamiaga mizagi nyegathira okay igatuika ati no provokirwo kana no ikirwo no igurumurirwo ni mirimu ingi haya no rĩu hĩndĩ ya kũhona rĩ ndũĩ nĩ kũhĩagi tũ tirauga frame hĩndĩ ya kũhona rĩ ona handũ mũndũ ahĩte ta haha ngingo mũndũ angĩhĩa rĩ hĩndĩ ya kũhona gũtitigagwo marema na tũnyama tũngĩ tũcuhĩte no mũndũ no ahĩe agĩe na PID na ahone no atigwo na makoya ma thakame na kũu thĩinĩ kana mahira kana tũnyama tũngĩ tũcuhĩte otoguo mũndũ wa kũhĩa na gũkũ igũrũ ahĩaga akagĩa tũkauga ena adhesions na rĩu mũndũ angĩgĩa na adhesions rĩ service area ya gũciara nĩ yanyi nĩ yanyiha service area ya gũciara nĩ ĩnyihagio nĩ PID ona ĩhonu na rĩrĩa tũgwĩka hysterosonography rĩ HSG nĩ tũrora kana kwĩna matigari ma mũrimũ ũcio wa PID kana mĩrimũ ĩyo ya PID koguo ni mũndũ nĩ ahonaga biũ no ũkorwo ndũrĩ na germs cia gonorrhea kana cia syphilis kana ndũrĩ na germs cia trichomonas vaginalis kana escherichia coli no nago kĩrema gĩtiĩkaga atĩa gĩtithiraga handũ hana gĩa kĩrema na hau nĩho nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ karo tondũ nĩ ũrarehe ndeto icio mũndũ amenye nĩ agakua na nĩ akabutha tondũ hau hagĩa kĩrema rĩ ta wĩhutia harĩa he kĩrema ta gĩkĩ gĩakwa ta wĩhutia hau hena kĩrema hau wĩna karema rĩ onakorwo nĩ karema ga gwĩkĩrwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo implant rĩ onakorwo no gũcinwo nĩ maguta ũkĩruga rĩ nĩ kuonania nĩ hatogotire koguo nĩ ũgatogota one day tũikare tũĩ ũguo mũkoragwo mũĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩkĩrema mũndũ wothe ũgĩaga karema acoka akahona nĩ kuonania nĩ atogotete hanini na nĩ agatogota biũ Gai, tuikara tuĩrirĩte. Thank you mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũcokia kĩu na nĩ njũĩ nĩ wake nawe wakĩũrĩtie. Twĩna kĩũria gĩa kerĩ, hena mũirĩtu ũrauga atĩ nĩ agĩaga mũno na headache njũru mũno ĩrĩa ĩreta migraine na ĩmũnyitaga thutha wa kahinda gake ka mweri. Agacoka akauga atĩ ona igũrũ wa ũguo kahinda gake ka mweri gatikoragwo karĩ regular, gakoragwo karĩ irregular. Na akauga rĩu arĩ na mĩaka 38 na ndarĩ agĩa mwana. Akoria hihi rĩ angĩkorwo arĩ na thĩna ũrĩkũ. Niĩ ingĩenda rĩrĩ mũirĩtu ũcio rĩ, mbere ndaya rĩ, tugaga dysmenorrhea. Dysmenorrhea nĩ ruo. Ruo rũkaga rũkarehane na rĩrĩ na change ya hormones. Rĩrĩa mũndũ ekuma for example hormone ĩrĩa yambagĩrĩria ĩtagwo FSH agoka estrogens akauma estrogens agathiĩ luteinizing LH hau ũguo rĩ hormone icio igĩcenjania rĩ na nĩ hatuuraga ũkaigua mũndũ nĩ arĩ haha agĩũka kwambĩrĩria kũgĩa na kĩrĩa tugaga atĩ nĩ a ovulate kana nĩ agĩa na itumbĩrĩ nĩ agĩa na kĩ na karuo rĩu ningĩ rĩ kahota kũhona hĩndĩ ya periods ningĩ rĩ nĩigathorojana rĩngĩ akorwo akiuma mwena wa progesterone athiĩ hormone ĩgwĩtwo follicle stimulating hormone ĩyo ĩtagwo dysmenorrhea mũtumia ũgĩa na ruo na nĩ nyendaga kwĩra andũ ngera aciari na ngera arimũ na ngera andĩkani mũirĩtu agĩkana kwĩra niĩ ndĩna kahinda ka mweri na nĩ kandurithagia mũtwe rĩ nĩko dysmenorrhea na nĩ ũhoro wa ma ndũkanauge atĩ aregeire ũrĩrĩ arauga nĩ araturwo nĩ ndaĩ nĩ ũndũ wa period nĩ true nĩ kũhanaga ũguo nĩ kũgĩa na dysmenorrhea
ruo na ni undu wa homoni ici na irauma mutwe ri tugaga atiriri haha thiini ri ni hari pituitari pituitari gland na pituitari gland ino ri ni gwatho yathago igatho ni homoni iria ingi ci mutwe na ni nyingi homoni ni nyingi ni ukoragwo na mahomoni mare mawendo Watoria metago ati ndagitari macio mawendo ni kuri dopamine ni kuri serotonin ni kuri oxytocin ni kuri adrenaline ni nyingi okay riu mikiha ya mutwe ri ni afectago ona mikiha ya mutwe ri tari ku irio ngiria itume wende kwendwo I'll give an example of two or three of them. You kona ka beetroot karaga tune. You kona ma spinach. Ido icio ri. Na turmeric. Irio cia mitheba. Ni ire ga chemical keho. Yetawo nitric oxide. A chemical ga yetawo nitric oxide ri. Ni kona ga tumaga mudrume omithie. Nitric oxide ni dilataga ni tumaga mikiha ya mutwe yarame ona niwe tumaga mikiha ya guku kwarume yarame na gutuike ni gojit na ni tumaga ona riri ona mutumia ri mutumia uraigua kiwendo ri mutumia wina libido ri mutumia wina thuti ri mutumia urenda mona na mundu wake ri mikiha yake ni nenehaga na gugatumwo thakame nyingi muno na kuu na kabitroot oiva na kabitroot ni ka kabitroot ni ka ho spinach ni sia ho ni kuona nuts ta pistachio ni kuona nuts ina tuge tentro kana do pistachio eto ni katwali ndo sia pistachio ta almonds na ni juragia ndu mwiciragia niki tumaga thungu makue makadamia maitu mothe magathie namo kana ma, kana nyamu iria citago ciuma na guku citago korosho ni tondu ni ire kanyamu ka udireta nitric oxide na ka nitric oxide ka igi hada ino wa mwiri ri gatumaga hakiri miberethi ya thakame ya hakiri na iciariro na ya ciga ciathiri ikarama okay ya rama ari thakame kagabakuo horor mundu agaturo ni mutwe koguo ni possible mudu ona aigua kiundu kiu kia wendo arware na bayo wengi ni riri ni kuri ringi na ringi ni undu ni mureka maundu matari mega inyu atumia kwanja akiriu ta gwikira tissue paper guku kana tunyamu tura tungi tura tuburugu tumuikagia na kuu hindi ya period ta gutaithiriria gugucia giko kiu tuka gikorwo kena giko ri Iko kiu ni gitonyaga thiini wa thakame systemic infection mutumia no agie na riri na murimu tugaga riri toxic shock syndrome na nikio monaga riri tuiretue kwanja tu tutakinyitie miaka 20 joka na thi kagia period rimwe gagaturo nginya karingika ni toxic shock syndrome koguo ni possible mutumia agie na kurio ni mutwe na kurio ni ciega na kurio ni ndaya yake anda na kurio ni munyiginyigi na haria yake anda raba sacro riria na periods okay ni possible ni undu wa hormonal changes na ni undu mikia yake ni rathonu ni nitric oxide okay na ndirakorwe kimini uru nitric oxide renda riri ihororere thakame hoi nigetha na uhatha akio wega ri hagithakio ni mundu mwega ri uwi ri kana ringi ona guthakia rekei twari uhoro wa ma tondu twirandirie tukaragia uhoro wa ma ona riria irĩtu megwĩka lesbianism ri kana masturbation ri mahutia kũu ri kana nitric oxide niko gokaga nitric oxide rĩu uhoro wa nitric oxide hari laughing gas nitrous oxide ino ni nitric oxide na ndauga iri ikoragwo nacio riu ri ni citumaga mundu aigue ni enda na mugikagiko kiu ri thakame kahororerwo ki kuo okay
mudumi akawe na wewe na urugari mai. Kogo ni possible. Ni possible kogea na kogea na turuo hedria homo nirashejia. Okay. Na ni possible mudu akorwo na ka infection. Ni ngiuga atiriri marigitari. Inywali mo. Inywasi ali. Inywe bururi. Twitikaniria ati e ni kuri ruo rwa hede ya periods. Okay. Na ti andu othe magiaga. Ni amwe na amwe. Na ruo ruru ri. Ti continuous. Ti ruo rugutuma mundu akome wodi. Asha. Na nicoka rukenina. Okay. Ni advisaga andu manywe o dawa cia ordinary. Okay. Cia kunina ruo painkillers cia kawaida. E tambefenamic acid ya paracetamol ici ona panadol ya kawaida. Icio no inyuo. Okay. Inina ona Buscopan plus. Okay. Ninina garuo ru. Okay. Thank you muno dagitari. Na riu tondu no wagweto horo wa tissue ri. Kiuria kiu ni kiu mahadu we kia dada kahanini. Nore kedeki ya babatia nigeza kenyita na pointi yo. Kiriga kutu ilo horo wa tissue. Maita maige no gatu ilari mweri. No tukoro turashi hudira iga turehera infection. Kuligana hii kaanishi ya hitu keire jira yo the rigi the odekuo. Hitu kia ikira miri ni hitu. Yuhari mwiretu urako ulia tiriri. No tuhudira wet wipes. Wana tuwa dhikini. Asha. Kutuga gani kwa ngayi. Kukutika vabio na kedo na kutika agirio na kedo. Nyenda kumoria tiriri indo iria icianaga muno ri na ciendete gwika no guo muno ri tamburi kana tuthungura ri cikinyaga ri gwikira wet ones itikorago buri ri ikinyaga ri gwikira tissue paper na ni guiciara ndire by the way on a good day adwa Kenya marehaga buri ta ngiri mirongo iri buri uthinja buri guthinja guthinja iria ciothe ithinja gwati ati nyama choma Siara ini raya kamaki, siya veka, siya nyiri, siya nyadarwa, siya ku, siya sotiki. Buri siyode, nani kui siara ndire? Muno. Ulenda kujira ni siya baku, wekira wet ones. Ah, sayo, tikorago. Hehehehe. Yuko guwari, turagari ya kugatiriri. Mudu ni ikare e hygiene. Na utikanagia mutumia ugudhi yoliri, ati agakome, ati elihorete. Mutumia yoligi na legiri, nitawe togu hiyana. By the way, Caro, atumia nenyenda kumwira atiriri, utiri handu tangiruta murimu, no uthie kuhata, process ni ya kuhata ri, ubukirwo ni karukungu, kena staphylococcus, urware murimu muru ri. Haiya, kumarukungu-ini. Kumarukungu-ini. Yuguo turathie tutena gakuo kau ndagitari. Ona gakuo gatingigiriria gati utagugiriria nginya ki. Oh, no iku. Wikara kamando. Kogo. Ida we kamando kana nduriri. Ona rigi ni uguthie na njira ke ngwire mutumia. Na inyu arume ni inyu ndira address muno. Urungi haha wetereire matatu ya guthie na kwanyu. Kana ni niwe wetereire kana wetereire u. Gari gego kana ti akwanyu kuhura na rukungu fu rukungu ruga dikinya ke dinyajira cio ciari wakigia na infection na haru icio kogu ithire arume kuga atiriri ndironde we na discharge na niranu ngai ni uturiko mwigireire ni wenduri faithful asha jamzi gutri kuduita itakoragwo ire ri kuguo ri kogu na wet wipes ni watugiria ona wet wipes ni itige kuhuthirwo Mai. Na mutige kuhenio tondu andu ana haha bururi wetagwo China na India I. Onamwe a Europe I. Marathondeka maindo makameta ati vagina douche, vagina this. Agikorwo ti heane ni ndagitari tiga kuhuthira. Ati nigetha nu unuge wega. Waigua wina kahera kube ni jams wina try commonas kana na kadenerera kana ngonoria. Nuranunga ukehuhira kindu mbere ndaya ri mundu ume ndakinyagirirwo ni hindi akanu ndathiga kuu akanungirira anungagirira kana ni kuranunga acha na ni meranaga by the way ndi mundu ume na ndi na githomo kia thukuru kia urigitari na kia muturire tuheranaga atiriri umanake umana girlfriend yaku umana mukaguo ona kwanunga kamunungo koru ri no gathegere ndo atirite atirigo gikukugaga gikukugaga atiriri kundu ku gutire haya gutire kindu gitaririri
kamunungo ona thenge duonaga igicoka thutha wa muka kanungira kona thenge thenge jaganui na tigo kiagana ni ureo bitwo ni ngai iracaria pheromones irarora kana mundu uyu ri is she ready koguo ri ndageria kuga atiriri ni kuigwo kwi hygienic na kindu kiria twahetwo ni ngai kirutaga nginya igongona inene muno ni mai okay na thamuni wa kawaida uria withambaga naguo ri hutia kanini withambe utegutonyi utegukuruta utegwikira mathuvaji kana makonia mara mwithambaga namo withambe na thamuni waku wa kawaida na tumai tunini preferably tumai turaru na gutikanage na mutumia uguthii uri atehurite kwirihura ona tiku muno tigwithamba muno I ta kwirihura koguo ni very important nigetha mutumia dakana ditoro aterihurite no nginyeri hure njira ciake cia cia gociara na no ciigagwo ina tumai tumai turarutu na gatamba yakega kwanja ni ukona gatamba ga ka vesti gatamba ga cotton ka vesti kau ni kega muno karinde tumai ni wega no utige gwikira chemical don't place chemicals there that did rahu ni ndo wariri ici retwo wet wipes ni korago ithondeke tanto mi sina bacteria sina riri ti antibacteria tiga sikorago cikiritwo riri Surgical spirit. Oh. Ka surgical spirit. Acho ka ya tatirio ga tatakani. Ka rose oil. Kana jasmine oil. Oh. Riu here ara ikubakagirwo ri ne oha imijagirio kanyamuge kunuga ega. Okay. No riu ri. Ni ire na chemical. Okay. Na chemical icio iguthithukie kindu twitaga pH ururu. Okay. Kundu ku kwambiriria kugia na discharge itakahona. Permanent discharge. Okay. Kogo ne tutikane na wikira indo kana onamwe magikindagira amona mekaira na gatiriri na ni kuria muthia guthondekerwo njwire ici kwi marigitari maingi kou kwa njwire kwa muthoni ate niere ni he thabuni ndagurire witagwo wa vagina wachai utiri ni wathukia ate hena lotion niye ireto ya vagina asha tigai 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 withambe na thamuni ura withambaga naguo na tumai kuu ni gwithambagia na wathaka gwathuka pH ukugia na mirimu ona iria ikoragwo ikuo ya kawaida ri tariu ni kuri virus na bacteria citagwo ingi lactobacillus which are normal na nicitumaga ndukarware ndugatogote Riu acini na wet ones ri wet wipes ri githi ndu riu utura ukugia na chronic discharge itagathira tondu pH ni athuki na gacumbi gaka ndagitari atumia mekiraga tumai-ini twagwithamba na kuu kiga giathirire no kega kau ni kega atiriri mutumia ri una rituge neuma guciara ni agia na kana Onamwe ni matemagwo hani tuka kanyamu tuko episiyoto biyo tuka kwa tuka tema kanyamu ni geda harame ni geda mwana hote kwikate ya kuma. Utushara giyariri kido kena pH na concentration ni tayadakame. Nomo saline niri onaniwe hea na kuka igiri na maae ukona mudu wagi kiro dawa hara iguruli. Okay. Waikarira utiri jamzi yote kagira kwikara keine shubeine. Okay. Nori we ori diri hede diri no igwa ne ena pH ya mwiri na mwiri waku ina ke ina shube koguo kau ni kega kau ga guikarira na no withondeka gutinda ugikira maguta ngandirerirwo jikiria nga iria ya kandidi ya ngehia ni wathukia muno tiga guikira anything withambe Shoka we umidie wega na ga cotton cloth. Hetu nyamu tu etagwo riri tukirira ciana. Na riu nyonaga ta twathirire. Nabi. Oh, nabi. Nabi. Nabi ri. Nabi ari cotton ka cotton. Kega kahuthu. Rinda tumai ni turaru. Ucoke we irihure na tuo. Nigetha riri. Banga iri kugeragia gukura ri. Urihure. Ikolai. Mutumie kago guo I by the way karo. Yendi kweriria muriganio wiki witha ni undu ena na kuria thutha kwa bata munene ri atoga ni gukoragwo na jamsi karaga kucitago e coli esrecia coli nomo sina ku ikoragwo mucie no cingiuka na gukumbere ni njuru
Rehu re ne shiuma gare moe mutumia ore utuka very wet. Nikule bathol is glad di re hageto kamureo. Tumai tu ega tu moreo. Mia moga kai niki kuge ite kakana duguma. Ya. Kana dugumira kana dugumo ore. Hidio marona na kimwire na muthuri wake. Kube ni ngai wekirite kanya mugeta bathol is glad. Oh. Eh? Rehu ni shi ne. Aigua chama mono ri eka chika kamija to ri ari ri karo ni go ya gede to ji gimuno ene ha to ka go do ma dagitari uge ikara mono talite matu dali uture mono talite jungwa kana dimo kana ibabai kana ikorobia one machugu amende kana mababai mende kana meru maeru machugu kugwita gucuguka riria riruete wega uigua ngai ici ni ciaruta ki kindu tumai tumata itagwo thuti riu gakiyuria matakanwa ngai nyonire ona kuri andu mangithi magere hau kamake zau nyama au nyama aigue nyama munungo wa nyama kana one nyama ye aiteki tumata tu ona na ku noguo ugeikara kahinda ri utekite giko kiu kia wendo ri ucoke hathakio ri kana haringithio ri ni hariraga tumai tu bathol is glad ni shuga korea tumia guys ya ita hota gwika guo eh to mwaka tumio the maite maingi kuri matenderagia kuri matatenderagia na kimurimo okwaga gukoro matirahota guo atiriri Rimwe na rimwe nitwendaga kumenya ii. Tondu karima kau ri tariuga tutiakiuga mataha ni marauma. Maka githe atire kamubere dikara kirutaga ngai submandibular and mandibular glands. Hari na riri hena kamubere dikara karutite ngai ini. Kamubere dikauga kareheke kanua na haha rungu rwa rurimi. Ona mutumia ore uraigua thuti ri kana urathik uraringithia uguo akaminja ri ndakire ukamuberethi takau ni agikorwo ii kamuberethi gake ni kaminja ii ani ekirwo gonoria ni muthuri kana gatishu paper kamuberethi gakahinga gakahingara kangehingara shauri yako urigia na dry sex haya Na nikarwaraga rimwona nikarwaraga kagia na kintu twitaga riri bathorinitis or bathorin's cyst ukagia tari ta haiba ha ugo kiromoina na uthini ri akahana ta haiba na ne very common bathorinitis kana bathorin's cyst ona ne hadiaga haka akagia tari karonda kugo ni tuthondekaga kugo tutie kuga ni very normal acha kagituika infected ri na kahingare ri kuma hau kahingare ro gutura na dry sex gatinge hingoro na dawa nitwikaga oguo ii hindi ogatogotete ri nitukunyaga na gata nitudrainaga tukoya kanyuika scapel tukakunyara muthiaini tukamidira mundu akiguraga tutigoika tugoika kaloko ira yakuhuiriria na hariki undu kirathie na mbere na inywe ruo ndikuigua ruo ugikate na niurwarire riu mundu ndikuigua ruo ri no urwarire na kuthika na kuria ri na ne bathorin's gland uga bathorin's gland bathorin's gland gai no ri ni wirage yake ni we mijaga ke tumai twashama na ne ri kamubere kamuferedi utiki ndu itali miberethi ona iria riri na kuri atumia riri marongithia ri angiruta mwana nyodo kandua ri amidire hanini ri gukimijuka kugwe kamubere ikadact kamubere dikarutaga iria na kuria ciega ini kana ngai ini cia iria ona mutumia muthenya ri ona ngombe dikirutaga ikaminja koguo ni ductition icio ndiroiga ngombe ingigia na germs igere hau ri yagia na mastitis ona atumia ni marwaraga ki mastitis otoguo twina giko kiingire ikotari kia gonoria yo ke taku ge tissue paper ke igere na kamubere diga ka bathorins no amenya ni kwagea na gika ni kwagea na germs na mutumi ucio ni ona thina kogo ni tukoro na interest ona no gwe dagitari agikuria tiriri by the way ria mukona na muthuri waku ri ni undurayaga
Okay. Na kuira ri guri na ndukahuthagire riri mata ti mega. Mhm. Na kuira ari atumia majira huthagira maguta magukama. Mhm. No ni tuliga cream to hodekaga. Eh. Tugagekira manyamara metaga tugathondeka tuguta twega twa gutuma gutenderuke. Tondu athuri nao matiendete kundu kunga kungaru. Mhm. Eni. Ni weka wega kugweta horo wa cream iyo. Tondu ni ndirikanaga hindi twekire na vecu no kigweta horo ucio. Na kiu ni kimogia ciuria iria ndano na thiini wa channel andu makiuria horo wa cream iyo. Ni kindu mangihota kuona ndagitari. Eh no twikaga uguo ii. We treat each case individually. Okay. Ti cream igihota guthondekeka. Na ni jokete kukani atumia. Oroa adothe waigwa the driver kamwetho ai na ndirona tanguruta tuthundoe drathi ndiragura dawa ya kadi dire koragwo na B. Ah yak. Eyo ni steroid urahuthira. Twendaga tugeka case eyo tukamika ta gynecological problem. Akoro ni bathorinitis tukamithondeka individually. Akoro ni ku dry ni undu wa gitumi kingi tukathondeka. Akoro ni hormone imbalance tukamithondeka. There is no treatment at the one fits all. Okay. One size fits all or one formula fits all. At the prescription ni yariri ya gutuma na guku kwa gutige ku dry. Twendaga guthikiriria mundu na case yake. Na if necessary na not to culture and sensitivity to hutia how he na bathlin swelling yeo turore ni jams iriku nigetha tukimithondeke na riu ri hindi ya guthondekeraga cream kare ari vaginal cream hindi ya guthondeka ri na no tugekire ki antibiotics antifungal kana antiviral no nyuegi riu icemanie ta treati tariri tari murimu eh ni utike kuona tari kindu cosmetic ku ni kundu very delicate mutumio tari mukenu hinde ya kuona na kimwiriri kana mutumio tari mundrume ukoraga kwi dry ri onage kiura haya eh ni agashari kundu gutari dry na riu ri ona wamenyera kurwaraga ukahona ukarwara gonoria ukahona ukarwara trichomonas ukahona ukarwara escherichia coli ukahona gekuhingara eh ni tukauga blocked bathlin's duct. Okay. Blocked bathlin's duct. Riu ni kureheri permanent problem riu ni gatugia muno kana we ni gukugia kuma hau tondu utura na ki no twendaga maguta macio ri tugethondekera na tugathondeka na formula ya mu ya mundu nigetha tukamenya niki kiraci brokete akorwo ni hormone tugacokia hormones akorwo ni infection tukamenya ni infection na germs iriku akorwo ni abscess tukamenya ni abscess abscess ni ndu nigika ni ihuha ni yo ihuha hakage ihuha ni arwaraga hakinyaka ga karonda na kage ihuha na ndagitari ni mendete muno riri kuatema na muthia wa kanyui chwa acho akamidira mahira mahira macio akaruta akamatwara rabu uko ugo ni kaundu ge kwenda kuonwo seriously na muthondeki nake ri ni kwendwa githondeka ri agacari uria eco incorporate riri hormones iria ithimanite na mwiri wa mundu wa hau ithu na gikawaida atumia matigikora mewet ona gikawaida mutumia mwega ri wina nyama njega ri na mwiri mwega ri na uraria wega ri ndo agikora gwa ri wet na ku kugu ni tumururaga tutithondekaga ati atika cream ka commercial asha ni everybody na fata wa mu na ni tugithondeka na tugekira tu steroid uguo turathimana na ki na mwiri wake na tugekira tu hormone na nikuriona nikuri andu tuheage riri hormone replacement therapy tondu ringire ona no hatuike haradura ii tondu estrogen ciake ninyihire okay riu nitucokagia estrogen nituika nyamu twitaga HRT hormone replacement therapy hormone replacement therapy na no tumiheane na bruto automeheane na tumaguta tondu nayo kuri undu ngimiheane ii na nijiguire ta wagweta kiuria kiu ii irehe cancer koguo ni kindu kiagirirwo ni kundirwo na ni ingimurehera cancer yaku ona ya kiga kiu ona ya nyondo
estrogen icio iguaga I hormone icio iguaga I cienda guigathicika nanite itangia cia ngari gear number 1 FSH gear number 2 estrogens gear number 3 luteinizing hormone gear number 4 progesterone imwe ngihatari yangia icio ngari undingithi okay tondu na hari gear number 5 reverse na gear number 6 twende Kongo atekirea kigirehe kigicungiriria cancer niki ni estrogens gukoro ere igikoro nitwa kuhe exogenous ukine githomo kiritari toi exogenous estrogens prakufosi ugie na estrogens uta itaumete mwiriini waku okay ni gutheca turagutheca estrogens ni gukuhaka turakuhaka estrogens ni kumeria urameria tuburugutu hali kakabuni getagwa stymin kakabuni getagwa kedete muno kuproduce nyamu icio riu ciendaga ugi muingi muno ukumuhe kahinda kaigana atia kumuhe dosi iriku na akoragwo ka micrograms kaheanagwo 0.625 micrograms or milligrams uko uguo ri no wikirwo ni mundu uthomeire wina that pharmacology koguo mutigathi gucaririria ati ndukaine no shikire okuo I both cia ukora na ingi njegai shitago vaginal lubricants shiekuo itare naki na makemiko maya vaginal lubricants ri okay ni kindu gathondekwo na tuga water soluble base nigetha akihakaga agatenderuka nigetha makiona akimwire daga kiigue daga kuri arume mathia magithie ku ndu ni arathingiriria ndi na niendire ri nena force ri na daraigwa tangihera ho ri agatiha akagia na ma blisters agatihera ku kou kana mutumia agatihera ku koguo ni tumathondekagira tutaba ta muthemba ucio no ri wiyo twauga atiriri hatiri formula wa one fits all acha gutire wow thank you so much dagitari na washokia ciuria ta ithatu hamwe ngai mwega na kariaga karigu irigu riri kurite gukwakwa na indo nyingi dagitari ni kuhanda handaga tondu wa riri gukuku ni gaguku ngwirire atiriri ngwirire nie ndi na munyaka munene muno ngai ni anyendete muno akandu amugikuyu kamiri mwiko kamiri etagwatea karinga nacho kahe githomo koguo riu ngai na ni ndikwenda riri githomo gikiriria kiurirethi nikwenda gutigira ngi ni na andu makaigua na magateithika kenu megaka okay ruma tu dagitari na ni ngoro ngikwira riri he mundu wina kiuria mwitwaririe uhoro wa family planning na he mwiretu urauga ati hindi cio maitata meriri wekirite implant ni urire mwiri-ini riu kiuria giake na aria ngimoritie hau rungu wa kiuria giake makoria ka implant wekirwo ingiurira mwiri-ini na ingikorwo ni urira mwiri-ini guthiaga atia ni implant irora I kana ni he maundu meri mathiaga na mbere mwikiri nu wekeri no no ebie gwekerwo ikoro tondu ni tumitaga intradermal nikona ni adire miki haine na ndire haha iguru it is intradermal ya keada ona ide ya kuri mari ni kwari kurugira uguo na karusi haha iguru iguru na kwari kurimira na kwari guthikirira koguo ri riu gaka gekiragwo haha under the skin immediately under the skin under the dermis okay uri kanyamu gaka ri kuria iritu bathia gwikira I akarega guthimithia wega I kana agatheca I athi gwithamba ri gakamotorwo ri gakamiuka na mwena uri ungi gakauma no kura piu korire na kou ri ti raithi kaingi ni kuma gekaga atia koimaga no yu tondu tindanagira nako ri tondu riu ri ni waigua ni kanyamu gekiragwo ma hormones hormone progestatins hormone itukanitio yatukanio progesterone analogs kana indo ihiana ta progesterone aya tondu uraigua atiriri thiku ici
ona mucere ni uraringio mucere wa maratathi uhana ta to mucere jino woguo ri nyamu gakari getago gekira go nyamu ta levonorgestrel gekira go nyamu ta progesterone itself gekira go ido ta ta ona no itukanio ona estrogen ciekirwo ho tondu karendo atiriri gathigithe mubango wa wa hormones gathigithe ura tukuga kuna hypothalamus na pituitary na nu irabanga na ingeci gukucita wa thyroid glands ni shirabanga ke the orchestra okay orchestra ne do nie geciria ri ni toria andu maki badie ke inari hena mudu akarubeta trumpeting hena mudu drama hena mudu wa kuhura na moko kuri uhuraga mabati niguo marebe riu ri ona homo ni cia mudu no guikora uhiana uyu wa marebe angihura riria ukwagirwo ni uria wa kuina voko riria kwagirwo ni gukorwo ake akiaria kana ake ina ri marebe magambe progasha riu githe ndagithukia ni athukia kana mudu wa drama ri riria riu ni ngita ni kagita karaga akibushi karaga kuina biuri kagita ini kau ri mundu wa drama gabie torototototo ngikuti athuka ii ni gwathuka kugo homo ni cia mundu ikoragwo ihiana orchestra okay ni bage tukwambiriria na riri FSH na tukwenda nanograms ciganona twari kia ri thiku ithatha tumugwanja ri tuthie kwi estrogens na tukurehe estradiol tukumirehe nanograms ciganona Pole ki ha ure to gothie kwe LH luteinizing hormone na tokumire hethi kuciga nona na tu na ne go spike ka spike within 24 hours ka ikuruka Pole ki ha ure to gothie progesterone riu ni nyambu bage tangia cia ngari kana orchestra ndauga ya ngita na riu ri ungire heno riria itekwenda kagari ni athukia giuthi niguo ni athorojania ona damaigi uthuri ona karamu kana ona ciothi ciothe ri ona iria ihuragwo balls ri nuginye kugie mawatho ino ri ukahindina na we no ri ukahindina riu meka oguo ri nyamu icio ciekirwo exogenous lirate kana twekira tariu twikire progesterone ya gwikirwo igathiga thukanie riku iria I mwiri okay ikahenia mwiri ndina ihu na no ihenia mwiri miaka iko ikomi Ah. Iraga mwiri dinaihu dinaihu tukarehere ngi dinaihu kinya iria ciari original igathu igathuka kana mwiri ukauga atiri no uyu uri angadendaga ciana uyu ndakaumagite ciana igathatia biu ukonana ni atiga kuona periods ona riria karutwo ri akarutwo aikare ate kuona periods kana itaka aikare ate kuona ki riu we no tuga atiri mangiuka ri notu shokanie itugacokia orchestra na magathomithio makero we hinde ya drama ri nduka mundu wa muhuri wa drama we riria ukuinwo ri we ndukahure drama we nawe wa marebe ri ndukahure marebe riria ngitereka atia irahurwo we nawe wa trumpet ri ni kuri riria kwagiriirwo ni kuhurwo ki trumpet riu balancing iyo niyo very important okay ndagitari mutumia ni agiriirwo guikara agithikagiriria kana kari oho ii ni agiriirwo na athi gwithamba ri agakarora na agakahutia ni very rare agatindiruke tiga koimire na gekaga uguo ii kaumaga tarutaga karirizaga nyamu icio ndireta levonorgestrel kahora kahora ikabide na protein igathie kahora kahora na nigathondeke ati rimwe na nigathondekagwo na layers ati mwaka wa mbere gakoroga kinyite haha mwaka wa kere gakoroga kinyite haha mwaka wa gatatu niko igwa tumwe ni twa miaka itatu tumwe ni twa miaka itano tumwe ni twa miaka ikumi turathi gwika atia tura reverse utumia dukan nitetu akiria homo ni mubagire ore ira bangitwo ri niguo irendwo ithorojanie itubire tikerwe ringi na ringi ruwa kwa bahati mbaya ri riuragwo na riu ri na period itige gucoka guka na ngiuka kwa bahati mbaya ri gagoka kani gatangihota kunyitirira ki ati na kuria thiini wanda kuria endometrium ini
utiragia na unoru mugundo duraitwo ki duraitwo thumu wa kuigana wa gutuma mwana aciarwo arie kugu na kungikana na kiundu mwana ucio monane ki mwiri mwana athondekeke ni akagagia ku yakuria tondu irio ni ciagire guthondeke ni undu wa ki wagaka kuguo ri nyamu icio ni ndiye ndionaga cinjega na ciendaga individual cases o mundu ta riu hari umwe uranegenirie akanumania anjirite atiriri ndenda unjire ni humu ni family planning iriku njega na ningi mwira atiriri family planning iringanaga na mundu uri ahana turoraga urito wake turoraga utungu wake turoraga blood pressure yake tumuroraga ona kuri andu mathiaga nituroraga kana diabetes kuri andu mathimaga nginyamaga muthima BMI body mass index kuri andu turoraga nginya tukarora guku kana ni uri varicose veins riu andu matiui na ekira ni nawe matiraga mundu wega egukanyita ya akorwo ni koirwo arekira ri ni nduku gitumia kimwe kinene kira ihu ri na uterus yake ona ni gihatwa na tutatu ri ekirirwo ka kopati kaiga na ine na kairitu kage kanini ka form 3 rui sizes icio ni tuciroraga tuturaga nginya kuri nie ta ni ona ni thimaga riri size ya uterus ni getha menye size ya kopati iria tugwikira kogo drageria kuga atiriri tiwega mundu auge one size fits all yeah lukuria gya kuri kiuma kya kana nikoraga I no kaume no kore okay no uhoro wa gutindiruka atigatonye na kumibere thini gathi no gakorirwo gekiritwo uruga gikirwo intravenous kana gikirwo intra arterio kagikirwo atareini ri nige guthie riu na atareyo kana kagikirwo veini ri nige guthie na veini na kogatini na miaka na mwene ni ekumenya tondu ni kurwara rimwe okay tondu ni cheite ni aitika karendo intradamo karendo ke harungu rwa ngothi karirizage kahora ona dawa ni tuthondekaga oguo taru tene ni twari dawa cietago taru dawa na tapiritoni ri ni twathondekete ngitukamita dexclorofeniramine maleate long acting handu henyuagwo maita meri kana matatu ri wanyua rimwe ri kaigania muthenya mugima 24 hours koguo ni thondekagwo long acting ikubide na protein okay wow thank you dagitari ndina kiriyo rokingi ni gutuhe hidoro ringi nguri ngigire igigire tutete turaya muno nigetha ndige kuboa andu ndi kana maraboeka asa aya hai ndure hedio ngima boa aya nyetaga riri mapay attention na ndimwirire atiriri gikuyu nikiathikire ugi kwa muturi gwathiagwo ni mundu enjaga na gutiathiagwo ni mundu ini na uria wathiathia njaga na thia na kihuta ati na ngiathire arorete na mbere na kone mwaki uria wakagio no nie riu ndikiendaga riri guthio na mbere tutanie na mbere haya kogwo reke ngurie ingiigire tu kiria ngwambiriria nakio ni kia topic iria twari nayo ya menopause kwi mutumia uritie kirumbera giki tuugire mutumia ni iguaga ri kihinda-ini kiu kia menopause ki urugari watwire na makiria giukaga utuku oririe kana mutumia ambia nakio agutura nakio kana ni gikinyaga handu gigathira tucokere hanini ni getha tunyitanie tora nyumba irutagwo mahiga ni getha yakwo uguo tuge atiriri dalili icio cia menopause ri na mwenye ona arume ni mari andropause magia menopause kirumbera giki ri kirugari giki ri kidipendaga once again na o mundu kuri andu mataiguaga na nini kuri andu matigaga haya ona tigane tari kurathi gugicoka na rivathi na rivathi niramenya niki ri kuri atumia a miaka 50-51 maciaraga makoragwo marä matarä makinya kä menopause okay. No average yekwo thä inä wa thä yothe yå kaga mä aka 50 na kä no mwe haya kå igua kä rugarä
kuriganagirwo ahota kuhona mutumia ariganeirwo kuriganirwo ona no ariganirwo thimo yake igire kwakera murume ndure thimo yakwa menye hari ri na ni we na guo ko ne nayo anyitete ukona mutumia ne athire kuruga ngima agetha muiko kinya mai makahoa uigai uriganeire ari uigagwo ota kuona riwe ori ota kuona mutumia athiete na njira tumitaga cognition Ase mani na mudu akali yoyo no eno ene tata wao kai e ori ni dalili cia cia kesha menopause hala wajuria ri ni menopause na urugari nini ni kore urugari wa bagiriria tene mudu one na 45 years akagea na kirugari akaigua kirugari aingira handu ri akaigua tari ta kwina mai gukurira ini steam way tora mudu athi moba thakana athi kundu coast town aigua kirugari akaigua te guthithi nai ngingwe kagia mai manyondo ini gukoka ukagia mai mwiri wake ri temperature ka batirai riu ri o mudu ni ari mahinda make Nede rege andu tu nyonaga kana arwaru kana andu aratakwa ukaigua ena miaka 65 na no araigua kirugari okay ena miaka 45 na ni araigua kirugari ena miaka 51 na no araigua kirugari kugu utiriri hard and fast rules na ni nyenda kuga maita maingi kauga atiriri ngairi ngai ne itumi ni kuri atumia magiaga magia menopause me forte na ndu ndungi ugika riu no negeniria ngai ni wajiarie ndimukuhe niki ni waregire kuhe uthiuhia na wakaro niki ni maguru makwa wacekehirie niki acha iganira na kirea ngai yakuhete iganira na kirea ngai yakuhete koguo ri tutire hinde tugaga atiriri on your marks get set go and all the ame akabe uteni matiga umuthi kuma umuthi matika gya kiruga acha o mundu ethikucia ciake ona he andu angi ngwenda kuongerera hau tukeria ndeto icio I ona hara hakwambiriria tuhetaga mena kiri tuiritu hara twakinya kuma miaka kenda thiku ici tene kurari tene ede ituri ona iritu magithia 15 16 years matai mabiriria period thiku ici ri ga kenda ka miaka 10 ai turaciara kaigua kana ni kagiire kana ka miaka kana ka miaka 10 na iri kena kana ka mwaka omwe kaundu sad riu irathi icokete na ribathi tutiramenya niki hasa gutiri mundu ungikwira exact na nikio tutiketie kwi ngai matuini niguo koguo ngicokeria mutumia ucio ri ndamwira ndariri icio ingi ona ni kuigua akaigua mwitho atareheirwo kimurimu akaiguaga ndarenda undu ucio thakame no yukage rimwe na rimwe kaga rimwe goka kanini rimwe kaga biu rimwe goka nyingi rimwe goka ina clots utiri kindu tungiuga ati nikio standard niguo ona tungiuga ati agatika kuigua kirumbera kana kirugari hindiriku niguo acha gibia kininite kahora na ndamwira ningorete atumia ona mena miaka 60 no marakiigua no maraigua kirugari ningorete andu mena miaka 48 na ni makinyire menopause ukogwo gutiri handu tungiuga standard ati ni hindi na acha okay ona kura ko uri kukira tumia maturaga maguraga padi na mena 55 years na ni makinya hindi makarakara ukaigua riu ino ega githira ri na niguo ikingire kuri angi atigagirira aikara ta mieri itano itandatu atari ona igacoke goka riu tutige kuga atiriri ati he haria hathime na ati no uthie kwi ndagitari akwire ona ini hau hari kaundu ngugite indo icio ciothe iratwarwo ni hormones hormone iria i hau ri ya gutuma riu menopause ni hormone itagwo iyo itagwo estrogens ri nicio cikurukite igaikuruka igaikuruka na kwi hindi tuthecanaga cindano kana tukahe mundu ukamuhe hormonal replacement therapy okay acokacoka to tarugo mutumia ni ukanjire atiriri nie ndirenda uikaranga na muthuri wakwa na tukenanire na ni ngwenda gwikaga uguo igiko kiu na ndira dry tondu mundu no dry ni undu wa menopause kamucokacokia na livathi kamucokacokia na cream
na ngamucoka cokia na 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 tuburugu tutwa komeria kana na gacindano no ni jokire rauga atiri ikwenda kuheanwo ni mundu mugi tondu oyo ri no irehe thina wa cancer koguo yenda ku balance wega muno na mundu ucio aikara e monitored muno cancer ya nyondo cancer ya ovary cancer ya uterus yenyewe koguo ri ni yenda gwikwo ni mundu hormone replacement therapy kindu gya kugurwa over the counter acha ni kindu gya kwariririo no fashiriri okay thank you dagitare ke tuhinge na kiuria giki uri igire ni ndongerera kimwe okay kiritie ri andu mabarite thutha kuhinditwa kira ha gwika show na wajoria ni kindirare angikwira ni gikai na ni ndagukoro kinywa kindu kire nyu akuria hi dagitare no ranywa gikai na video ine ngi ni wakutwirire ati ona kuria rata wonetio kunywa gikai riu haru ndimarori gikai ni gitu kirugago ati gikoragwo ko kigoragwo ko ni riri ni mutumia we ni mutumia etagwo Dr. Kiwara niwe warehire ritwa gikai niwe niwe Dr. Kiwara ri ndawira nake riu ekire oguo I akiona he kindu nyuaga na ni kuma tene ri nyuaga ta miaka 20 ri ndinyuite cai wa kawaida na ninye da kwira andu atiru na igioka gwaku ndugire cai ri we na iria ri uta kuona ta itarenda nume kaliko gaka iru matu ndagitari hati na thina to ne twira irigo riri fata iri gai ona ni roka gire atoro na gulire ri ni ri aguku ri kurire guku ri ure ri kai ri ni cai Sayo yule na nego thaithatumia manywa ya sayo maiwe kwa wikaga oguo I Kenya bejuge ingredients hadu ama chani makawa idali kana kahwa ri twikaraga green tea green tea na ekuo supermarket ni ugiuga nyenderia green tea ni uko neyo na green tea advantage nyingi muno thino wa mwire wa mutumia na wa mudrume green tea hadwa chai black tea ne chai wa kawaida no ne green tea ane joka agekira riri ne jikagia I throw a little bit just quarter of a teaspoon fuka gakuta ga gashikoga chai ka ground coffee kahua kada ga gwithira na ni ndakuonia ndi twari na riko ini riu ri ajoka agekira kindu gitao turmeric tathikiriria ibio Tumeri kire ne ria ita bizari bizari tane kero biribiri ire ita go tumeric na ni tumeri tugiya na tari tumeri na twekuo guko ni turakurio ni andu na Tanzania ni tukuragio muno na ikuo ginya thie komithio ga thio tumeric na ya advantage nyingi muno ne okagira tumai turia twana kuria tukuga handu hako hakaga riri tugutari ni kuongerera ni thia mikiha ini igataithiriria mikiha ni thia hakiri ini igokeria hakiri tumeri kire ni bizari okay na ni riga chemical ku theini getagwo riri curcumin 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 na nie ni ndiraikara India ngoda rutire gikai Ule curcumin ga kai. Nigokiragia hakiri. Okay. Nikokagirira hakiri. Nigathondekaga maitho. Nigathondekaga ndaraini nginyanda. Nigathondekaga na gukuthika. Nigatuma mundu ndagakure. Karetwa atia? Curcumin. Curcumin. Okay. Gakoragwo kiini. Thiini wa turmeric. Turmeric ini. Na bewe ngiri ni ginger. Ai ginger na ginger yali kuni dikahika nini 1950s na kuure ni my mother ni andu magangire kirago kirago ri mwana agia na grip ure tuguraga grip water donaga maitu atanuka kirago na duikana ni marago wari na hau marago wari gwitagwo rurago rurago ni kwari na maragwa town ni original town ni ritwa riu maragwa ri ndakorire ki muthweri kiwa margwa no wita gororago okay ni jinja ni njaga muno kwa jando mundu ukoigwa tangitahika kana nausea kana ni ari ulcers angiruga chai ekire jinja
ekunywa we mwega muno kogo drauga ingredients ciake ciagikai kiru kira kigitwikira gikai ni ri ni twikiraga jugete kena kinigetha dirikane so far ne ugete turmeric kauga green tea ne ugetaga kahua kanini mudu kahua kahua gaikia kahua hau theini ni ndauga riu ginger hari kindu gitagwo cinnamon Cinnamon ni tumaga mundu akenereruke aikare ni ndonaga ngoragwo ndi mukenu hindi ciothe na ni gukena na chorari ti kuria kwa ku pretend ni gukena kinya ngoro yakwe yaikaraga ingenu na ngenda andu cinnamon na ngita o cardamom cinnamon na cardamom okay ugikia hau ri ucoke watherukia ri ndugekire iria Shayusho wale kia kohe yale, umidekiriria di? Dimo. Dimo. Dimo na yole, niri, dimo neijaga mono, ema, ema oduma. Aya, the best fruit niye joe in the world. Ne dimo. Okay. Uka midekiriria, natuadu nezoka kio, nego zero kio le, uka midekiriria, le utumae towa dimo. Okay. Uge korona kaoke, kada nacho le, kaoke. Nwe, nede, kire ya koko? Mwato. Miato. Onatio mwene meinge. Nan dari unedrado ite uhajari dia wega ni ukuinuka na kauki kai ni gwenda ugekira gaciko kala kanini andu agu ikira cukari ugekira ki gaciko kala kanini gaki kauki ikiugikai ki dagitari kiuririo ugikai gikikago guoi wanyua ri first of all ni kirizaga libido secondly ni gitumaga mundu atuike bright third nigithondekaga toro nigithiaga ringi e kahuti keho kaeroi gekiragwo kahutithagio wathie toro ri tondu riu wira uri andutaga tani ri ndutaga wira muritu muno na nithukumaga matha 16 per day gatigio manana ma toro riu minoga ino yothe ri gwenda na ni ngihutia pilu guo itana ni na ndagika ithatu ngahitwo tariu no aigua he TV station ya jita nigetha ngorwo kuo tha emwe nyambiririe kuona TV program ngorwo tha igiri koguo ngukira tha iko tha ikumi nigetha njukire tha ikumi ri na ndirenda mathama nana ri ndenda haria ndi igiriro guo no toro gukuhita toro uhite uge kai nigitumaga guthia atia guthia uguo okay nigithambagia higo gikai nigithambagia higo okay nindauga atiriri riu no onaga tariu inyua atumia ara kwanja menanda mareagia na nausea tutiendaga atumia manyue dawa in the first trimester of pregnancy mieli because ya mbere mirongo kenda ri tondu dawa no ithukie mwana no ni metikiritie kunywa ginger gacai ka ginger na ndimu na cukari I beg your pardon na uke okay okay cukari wa okay cukari cukari ti mwega riu koguo ri gikai ni indo icio na ni ningagiria mundu enda no imwe ciacio ri tariu tumerikire tumerikio na ni ndi ya guthia ni ndithiagira okay ona ugita vijini yo mwire akuonie riu iria anikite ni ukuonia turmeric agatukania na garlic agathia akomithia riu nicio riu gikai nikio tuthondekaga na ni ngukuonia utanathie ni ngukuonia powder iyo itukanite indo ta mugwa tamugwanja koguo ni cai gikai ni cai actually ni cai wa indo natural wow karia rio the morality ya gikai ni wakiguo ria kiagirira guthondekwo na kandimo atura ni kumimite tigo gatherukia ndugatherukie ndimu tondu nituraenda kindu gitagwo ascorbic acid nituraenda vitamin C nyingi muno na turamienda natural na by the way ndimu ri ndauga ni riu itunda riria riagoro muno thiini wa thi na ndimu nginya makoro macio manyamu macio makoragwo kuu thiini na koro no kuhoteke hindi ya guthondeka kijuice kiria muthondekaga na muhuraga uguo watore ndimu urute makoro macio me kuu thiini na marigirigi macio wikire uhuranirio nyue first class na ute tubegu tubegu ngihota kuhura tutuike part ya smoothery well and good ona gikoni kia ndimu gikoragwo gikoni kia ndimu it's very rich
No riu kiu ni gukirikwa gwikira tumaini turaru nigetha kirute chemical. Ah okay. Eh. Lemonine. Na thiaga nginya gathie mutwe igathi gathambia higo. Incidentally ndimu ugwo mugaga ati ni gwikira alsas ndikiraga alsas. Asha. Na riu ri kuria gothe thiaga ona hindi o mukunyona wa television kana kwa radio. Ni ngoragwo nakio. Ah, ne kora mo okingetia ha. Yo na dahe o sai ku Inoro TV ri. Dinyuaga. Nyumaga janga dinga nyuaga ikai. Gachoka gachoka. Ya kuiga imwega muthenya. Mono. Ona ni getha bagia ginya higo. Nyamwiria mwitaga detox. Gikai is number 1. Nice. Ndio ni ndaki menyire gikai dagitari na kuma ndaki menyari. Ona iditiganaga nakio. Nikio tenderete o. Ni komenya gikai. Ndio tenderete na mena yothe. Muri icio ni de toitari cia guko. Cia muthenya ungi. Ado hagi. Dagitare ugire fio fio kiria ki ugikoge kia muthia ndigakuri horo wa macadamia uria maya mundu ngi akwenda kumenya faida ya mumwireini ni mariko riu ri nyenda kumuria atiriri inyu muratwirorera ona ndari airigo na ikoro riu ti guteyo by the way ndirakorire kundu I matinagagia makoro maya ma marigo I hau akomete ri akamaiga below the pillow ndu mama gwikwatia ndu mama ikorio ni buriye No ni mekira go below the pillow. Okay. Mudu akahinda toroi. Aiya, bakwa toro mwega. Okay. That's nice. Na mama kadamia. Nye da kumuria kiuria kimwe. Eh. Bona makadamia. To handita gi guku tuke tukatha itho tukenderio tuke like ariu ni ndi na muguku handite. Na de na me nathari. Na kamutika mwene magana matano. Ega shiari danie. Na kakabia kuruta matudari daitaita uo mwode igeura aga hade. Miaka? Miaka ya tatu. Oo. Nikuwa ya kuruta adaramu waka. Kwa miaka igana. Ya tatu. Le uwe njuragi ya tiriri. Makadamia me gumo, gumone ne muno. Ati, so much so, ati onagoku matione kaga. Magura kukinya, ikadamia reagiri wone reire, rekule. Rego idie mote igoro. Rekuwele, reonganio. Nore ule woki reginya mikora yago. Yako horora kumamote igoro. Yako horora mete igoro. Kamuana kakwito karanjiti roi. Lego die kwa modu uli ogeweta wajoni. Akahura. Akahura. Gatemana baga. Akuga kimu. Kebranchi giothe na makadamia. Gathi kuhurira kiubu. Riu ni athukia tondu ari. Riu kimera kiu kingiri ugakiruta ku makadamia. Riu tiga corona makadamia. Ni kuonania atiriri muti uyu ni very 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 useful. Yeah. Very expensive. Utire itunda rigoro gucinda makadamia. Itunda rya kwigoithia nuts iria citaga nuts niki niriri vitamin E vitamin E re nitaithagiriria na spermatogenesis guthondeka hinya wa undurume okay vitamin E na niriri D3 vitamin D 3 niriri vitamin E gitagwo K vitamin K hadisi tarere gitondu ni very important kiuria kiuria uritie ni mundu muge muno D3 ya macadamia neo best in the world. Okay. Na neo dauga ithondekaga hinya wa undurume. Na igathondeka itumbire ya mutumia. He kindu zita oogenesis. Itumbi niregetha igathurwo hare rikure rituige ria kugwa na rituige kana ri. Niriri koyaga vitamin D3. Niriri koyaga riri vitamin K. Niriri koyaga vitamin E. Niriri ikadamia ri niriri fiber. A lot of good fiber. Okay. Maguta ma makadamia ri nimo best ma kuruga. In fact, these days maguta ma avocado na maguta ma makadamia nimo marahuthirwo guthondeka ndawa cia gutheca intramuscularly. Penicillin ri urakwera gwati gacindano kehoi unjari gacindano kehoi. Ka penicillin kara ka maguta. Ni ikadamia rithiete rigekwa atia?
Ndigathiwo. Kugu macadamia ri ni very useful na reproduction. Okay. Atumia othe marenda twana. Atumia othe mataragia twana. Mariage macadamia. Okay. Atumia othe mekwenda begu ciao. Shiga tuika kanaga kairitu kega kana kanaga kamwana kega makadamia na ma avocado. Okay. Na nikio ukuona atiri gukuona ndungimona matuagwo na mangi matari makuru wega matharanagwo muno theini wa the na best market di Japan. Na makinya na kuu magicoka na guku ri batigurikaga migoro. Makadamia, avocado, maguta mana mangi ungiruga namo mega muno. Very very good. Ne maguta ma virgin olive oil. Okay. Maguta macio matatu, virgin olive oil, macadamia na avocado oils. Isio nisio indo maguta mana best. Particularly ma mudrumi okwenda kugia begu nyingi na njega na ngima. Okay. Begu cikagwo guo I, isio citagwo sperm we. Bikuri ngwi ringagio ni mwiri. A process yo itagwo spermatogenesis. Na ikaraga kuma thiku 65 ginya thiku 75. Imwe ikarika guthondeku. Okay. Na nihuthagira macadamia. Na nihuthagira avocado. Na nihuthagira olive oil, especially virgin olive oil. Ingredients icio ri ni hari nyamu itagwo selenium. Macadamia A high class selenium. Ni hari kindu gitagwo zinc. Isi ne ingredient rakora ingredient ya guthondeka ke sperm cell. Okay. Ingredient ya guthondeka ke itube. Sperm cell reproduction. Ingredient ya guthondeka higo. Si macadamia ini. Kugo macadamia ona gukagura guku kugura ke goro muno. Nego. Ri macadamia ri makuhaniri marathi gucemana oguo gucemana oguo ri. Akwe equal to but not exact. Na pistachio. Na areka nyamuka geta walnut. Walnut na pistachio na macadamia. Riwi chumeto na aduda ne ariri. Ne akorosho. No maguta macio ni mo one of the best. Wow. Na begu yo itagwo ya macadamia. Mudu wothe na nidiga gwatiriri. Ya dwa itu e mwatwara makondo mothe ruraya mwatwara macadamia mothe ruraya na inyi mutinaria ngauga atiriri riagai ni undu wa riri ni undu wa kwiuria atiriri mathia gwika ati ruraya monga nio mothe ri na megoro muno mathia gwika ati ruraya mathia kuheo nguicia kou tinyigi guo makinya na kou ri kamakadamia kamwe kabegu ri kauga kara kega kaiyuru ri kuma ciringi 50 kamwe kogu ungikirirwo haha tumakadamia 3-5-6 ni ciringi 300 riu athungu ni moi na nikio maguraga magathi na mothe na nidachokera ria gatatu rua mutumia wothe urenda kugia mwana na rigi humuni ndari na minerals cia guciara ndari na vitamins cia guciara ndari avocado and macadamia. Na kiria kingiturehage kuma na nja ni maguta ma virgin olive oil meta gwate na gikuyu bariki katimo acha Nuikuwa kwa Jesu hende adhire hadu kamugunda inika mitamayu. Oh, mitamayu. Mutamayu li uniushio. Kutamashio ni mega muno ma mitamayu. Mabariki ni wanakunda kita. Mabariki mare yohoi. Mabariki ni meka gogu ni mamu wa yaga muiri. Ni meka gogu hoi. Ni kasta oro. Ni mamu wa yaga. Mara mana sheke hai kana mara mana nyitana kana mudu ni aciara hai na ni acoko ni murimu ndai ni kwenda mara na uterus sheke atia imoyo massage ria mwita ri massage ni ho mabariki mokagira good na ningire mabariki ri die gererwo ri mudu angiagire na constipation ona mwana angiagire twana tura twaku ni nuko na muberethi ucio wa ihutire ria Lea bariki. Mutumia thiaka makagathimo kugathima ni kuruta maguta macio.
kugathima ni turi akarango ithondekagwo nyama nyama cina ruguta ruingiri igacinwo na na temperature high ikagucia ki ikaruta maguta gatigwo ingarango karuruka ruruka nyamugeta ngarango maguta macio makomithio mwana akanyitwa gaitwo upside down na guku imira ri karuri na iguru maguta mara makagucio na na muberethi uria wa wa mbobareki kana wa irenge ukahurwo wega rwamba maguta macio makathio ni nyina ogo na ku theini na ku theini iyo niwe mwitaga edema enema okay iyo ni bareki ibiyage gatuma mwana ucio ukumirwo ni kioro agiye kahinda agathie bata munene rigu gatweka rimwe no gatweka wega makahuthira kamu five kairenge ayi kamu five kairenge kana kamu ona wa hare joku imika gwekerwa atiriri ona mwariki urutagia irima ogitina ukabata na irima koguo ri ona mutumia mwega arutagia kirea irima le Trauga atrere. Didranyita. Didranyita fiyo. Ule, kwa uwe ule unetuagea nare hili. Ona, ono kikudio geshiko kia, kia, kia bariki. Uma na constipation ni avira. Ni ukinyete hede. Aduma, atumia igimaka ya nare hili. Na kidu mareta PCOS, PCOS, Polycystic Ovarian Syndrome. Ndi ule nikole PAC, idhodeka kwa na maguta mabariki. Okay. Castor oil PAC, imoyaga, imoyaga, Polycystic Ovarian Syndrome, ikarekania. Oh. Kogu, adwala madhi yaga high cost gym, ni mamoya kwa na maguta mabariki. Ah, okay. Na nikuri maguta mabariki ruraya ndakorereire ruraya makimoya atumia ra mena fibroids na atumia ra mena PCOS polycystic ovarian syndrome kogo nikuri maguta mabariki ni mari mawira mamo no ni makiritwo na kuingi muno ni maguta make mitarako mitamayo mitamayo mitarako ni kurugara yakorago imirungaru ya Lebanon Thank you mono dagitari ndu ntashoki agatho na ni ndake na muno ndushererwo na nito kuonia mwiroreri makiria no nyende tuka kwi muthenya fi dagitari tuone ginya nyamu icio igithio na ikiumithio nigetha riri ona tomonia final product tumonio ria kugiaga na mbere itigo ngatho mono dagitari thank you very much ndake na inyu atwiroreri ri mutikeroragire tu bisha mugathoma na mugathomithania nima na kwi muthuri mabigo ku Kenya umite US nena mutumia wake ni mangiendire muno guka gukugeithia tu naguoko manjira meroragira tafarire no magakena muno ndina ndo ingi muno na Australia Mr and Mrs Jao ni twamugeithia mu America niguo na inyu yothe muratu muratu irorera na ku magweta ja muhuri inyu mu America inyu mu Europe inyu mu Asia inyu mu Australia inyu mu theothe Europe itwa mugeithia na mumenya guku gwitu gutire theini wathi ni atire handu itakinyete na gutire bururi mwega na gutire thinjega ta Kenya akuna bururi ito ni mwega muno ko tu umenyerere umenyererwo muno ona inywa teti na inywa tongoria mumenyerere muno gutire magutire bururi mwega ona thungu ara mana ukaga kuma atika basida kana ma high commissioner Mena haa naivasha. Marega kuthi. Maikara kwa huko ni todu ni bururi mwega. Ndiguo. Na uthi na mbere kurungario. I agree. Na ni thengio muno dagitari. Ni ndu wa mahinda macio koragwo tuhete. Ni getha tuthomithie mwingi asante sana. Thank you very much. Na mwiroreri hau no tukuhingira tabarĩra ya ũmũthĩ. Ngwĩhoka ciũria ciaku ni ciakorwo igĩcokio ni dagitari. Na iria ingĩ twĩnacio no tũrĩoka oro rĩngĩ. Ni getha tũkorwo tũgĩcicokia. Angĩkorwo we watũmĩte kĩũria gĩaku tene ndũkae gũkua ngoro tondũ no tũrĩũkaga haha na tũgacicokia. Rĩtwa rĩakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. Kamakis is it a cosmopolitan? It is. Although, okay, na kiambu county, Kamakis
out the offices ya officeisha registry siku sio wa Ruiru. And that is just 9 kilometers ukihudhira fara eno ya Kamakis corner. Na tukiwia ukiumira na hakuena ramire eno ya Juja Farmure. No kilomita igire na nuthu kumira ramine ya Juja Farmure. Nego. Na hadu haa hali, onati hadu hena iriga. Nego. Ni hadu very prime ono, gerura hale hale ogalishi rahi tuka, sikuita materials ya building. Nego. Iria nisi ya naira umadhu kuru. So this place is very prime. Hati hadu ati ugikiuga negithaka. Nego. Asho ni hadu mairigite, mena ginya wifi. So this is a place that I will even promise our viewers. Yes. Hakuigithiana hago akari. This is the best place to be. Nima ni matodona nturigishirio ni mishie meigi mono. Mono mono. Ona haha makinya manini mono. One modu wakete. Yes. Kuria kuina adu ona muenorea na muenorea. Nandake na anjorondu wegu tuirate. Kuina rigiri roma itameri. Modu wari farafara ya Thika Super Highway. Nua igirire bypass ina Kamakis. Kamakis. Aigire hau heta go kona. Oke ginya goku. Oke ginya goku. Na nua igire mueno yoge wa Juja. Kumahari ya center. Kumahari ya Juja li, kumahari ya Juja Farmri, no kilomita igiri na nuthu, ginya haa mwoda ini witu. And it is on our way, nunuwarona tukimira ni ukona, ukona ginya ramiyo ikare kinyite. It is very accessible.